Akenya arĩa manyitĩkana na mũrimũ wa kansa moimaga kũraya na gũkuhĩ gwetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩrĩa nene mũno ya kũheana motungata maya ya Kenyatta. Na kũringana na harĩa mũrimũ wa kansa ũkinyĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũrwaru, mũrwaru ahota gũbatara gũcera thibitarĩ-inĩ maita 5 o kiumia, no kũrĩ arĩa moimĩte kũraihu ũyũ ũkoragwo ũhana ta ũtukũ mũtumanu. Kũrĩ arĩa mekwandĩkĩrwo maheo ndawa ta thikũ 3, agoka ũmũthĩ akaheo ndawa, agathiĩ agetha gwa kũrara, agacoka ningĩ rũciũ akaheo, ningĩ rũciũ rũngĩ. Kuona aingĩ matikoragwo na ũhoti wa kĩmbeca, matigagwo matarĩ na wa gwĩka o tiga gwetha ha gũkoma handũ o hothe ona angĩkorwo nĩ thimiti-inĩ hehu thibitarĩ-inĩ ĩno. Kaingĩ magathiĩ gũkoma harĩa casualty, tondũ casualty nĩ 24 hours, magathiĩ gũikara o hau. Mũndũ ndarĩ na gĩa kũrĩa, no tondũ kũrigitwo nĩ important, rakauga reke ang'are kĩahũte, rũciũ no getha acinwo etereire rũciũ. Kĩgirĩko gĩkĩ gĩthiaga na mbere na kũritũhĩria mũrwaru mũrigo wa mũrimũ, na amwe magakua ngoro rũgendo-inĩ. Cancer nĩ ũthondekagwo kahinda karaihu, ũguo arĩa wĩnao rĩ mahota kũnoga magũtiganĩrie. Ningĩ tondũ cancer imwe rĩngĩ nĩ ikoragwo na wathe fulani rĩ, ũkona ndũrenda gũikara kana ndũrĩ na kũndũ ũngĩikara kwa andũ arĩa mũciarĩirwo nao, family members, ũkona ta ũramagia. Rĩu kaingĩ angĩ makauga reke mũrimũ wakwa njikare naguo. Rĩciria rĩa gwaka nyũmba ya gũkoma ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria arwaru arĩa moimĩte kũraihu ĩgĩtanywo kũguna hanene. Ũndũ ningĩ marĩonanaga na andũ arĩa angĩ, arĩa mena mũrimũ ta ũcio wao kana mararigitwo na njĩra ĩyo ta ĩyo yao, makomanĩrĩria, makaheana hinya. Stress levels rĩ nĩ igũkorwo cirĩ thĩ, tondũ nĩwona nĩ handũ arĩ hakuhĩ na harĩa arathondekerwo, ũguo na onakorwo arĩ wiki nĩ akũhota gũthiĩ. Ningĩ palliative care unit ĩrĩ hau rĩ, nĩwona nĩ kũhota nginya kũ escort mũrwaru ũcio nginya harĩa arathondekerwo. Ningĩ motungata matiganĩte nĩ marĩkoragwo nyũmba-inĩ ĩno, maya mothe thibitarĩ ĩno ĩkĩgeria kũũmĩrĩria arwaru a mũrimũ wa kansa. Na ũhoro wa nginya mĩikarĩre mĩega, kũrĩa wega, health messages igũkorwo cirĩ raithi, so ona ithuĩ nĩ tũraigua wega tondũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ hakuhĩ nao. Nyũmba ĩno ĩratanywo gwakwo kwambĩrĩria mwaka ũkĩte na ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 200 na ĩgwakwo ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa American Cancer Society. Thengia wa ũritũ ũrĩa ũgũmagĩra mũrwaru wa kansa, mũrigo ona makĩria ũkoragwo kũrĩ mũrwaru ũrĩa ũtumaga thabarĩ ndaya gũka kũrigitwo gũkũ Kenyatta, na gwakwo kwa nyũmba ĩno ya gũkoma kũratanywo gũcokia kamwene ka mwĩhoko kũrĩ mũrwaru ũyũ o hamwe na andũ ao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.